Gũtigarĩte mathaa ma gũtara arĩmi a macani makorwo makĩrika irebe-inĩ gũthura atongoria arĩa mekũmatereba thĩinĩ wa mĩaka 3 yũkĩte rungu rwa mũtaratara mwerũ ũrĩa warehirwo nĩ mogarũrũku marĩa maratabanio rũhonge-inĩ rũrũ. Arĩmi makĩũrio kwĩigĩrĩrĩka nĩguo gũtigĩra cai wao nĩ wanengererio moko marĩ na ũhoti wa kũũramata na njĩra ya kũwethera thoko ngacĩru. Itinga-inĩ rĩa Gĩtugĩ Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, arĩmi marauga mekwenda gũthukĩra itinga rĩrĩ atongoria marĩ na ũhoti wa kũmateithĩrĩria kũgacĩrithia thogora wa macani. Nĩ tũgeretio kũhakwo nginya na mbia, no icio nĩ twarega. Tuga kĩrĩa tuonete nĩkĩo tũkũrũmĩrĩra, no ti kwĩrĩrwo atĩrĩrĩ atĩ harĩa mbere rĩ nĩ ngũgũkinyithia harĩa mbere, atĩ ngũkũrĩha na 200, na tuga tũĩ atĩ mũmera wanjagia kuma thĩ, ũtawĩkĩre thumu ũrĩmĩre ũkinye hana, no nginya by step by step. Tũtigũcoka kũrĩha KTDA 2.5% gross income. Twendia macani tũmarĩhaga 2.5 harĩ igana mbeca iria twendagia macani tũtarutĩte mahũthĩro, no kumanagia na mweri ĩmwe tũkũmarĩha 1.5 tweheretie mahũthĩro. Mĩtaratara ya kũnyihia mahũthĩro ma matinga na njĩra cia kuongerera kĩrĩa mũrĩmi arainũkia nĩ mamwe ma maũndũ marĩa arĩmi marauga megũkorwo makĩrora harĩ arĩa maretha iturwa kaunti-inĩ ya Murang'a, arĩmi makĩenda ũtongoria ũkũmarehera ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Nĩ kwĩharĩrĩirio mĩharĩrĩrio mĩega nĩ IEBC, tondũ ira nĩ tũrathire na tũratarĩrio ũrĩa gĩthurano gĩgakorwo kĩhana, na tũraigua gĩthurano kĩu kĩngĩthiĩ ũguo no gĩkorwo gĩ kĩega kĩ fair, tondũ nĩ tũronire gũtirĩ handũ hangĩgĩa na leakage. Na rũciũ nĩ ngwĩhoka arĩmi tondũ nĩ ogĩ nĩ mohĩgire rĩu ti ta tene, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda haro tiga andũ mathurane na thayũ mũtheri, na noguo tũngĩkĩenda. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.